Biacara-inĩ na tutwarithie na mbere ta ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũtugo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa biacara ikoretwo cikaire gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tũgũkorwo na onjoria noho ataramu a wonjoria nĩguo makorwo magĩtũtarĩria hihi wĩra ũrĩkuo, nĩ andũ aigana mahingĩte mawĩra, noho makorwo magĩtũtarĩria ũrĩa mareka gũtigĩrĩra atĩ ona maũndũ maritũha no mathiĩ na mbere na wĩra wao. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Makiri ogo ni ngĩũririkana nĩtũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kuma matũra-inĩ matiganĩte matũmenyithie ũrĩa ahũri biacara marauga kana maratarĩria igũrũ rĩgiĩ rĩera rĩa biacara gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũrĩa matũra-inĩ mangĩ matiganĩte, na no ũtorarie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488 kana nginya mĩtambo itũ ya Facebook Inooro TV Wambui wa Macharia na nginya Mũriũki wa Mũchoki, na nĩtũgũkorwo tũgĩthũrima ndũmĩrĩri icio tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya UGE WAKU ũmũthĩ tũkĩmũrĩka rĩera rĩa wonjoria. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, na mbere ya tũthiĩte na mbere twamba tũkũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ marĩa tũrĩ namo. Tũkĩanjĩrĩria atĩ kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NEC nĩ yugĩte nĩ gathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu nĩguo gũtigĩrĩra igeranio ciothe cia kĩbũrũri itinagũmĩrwo nĩ ũici na gũcũngĩrĩria arutwo gũkanjĩrwo igeranio ciao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa David J. kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere wabici-inĩ ya komishona wa kaunti ya Mũrang'a augĩte ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ augete andũ arĩa nĩ marĩkĩtie gũikio ngono makĩgeria gwĩkĩra arutwo kĩgeranio kaunti-inĩ cia Nairobi na gũmenera kĩgeranio kuona atĩ marĩhi macio nĩ mongereirwo mwaka mũhe. Mũthenya wa ira nĩ tũranjĩrĩirie wega thĩinĩ wa bũrũri wothe, na mawatho marĩa tũraheanire ta kanjũ ya igeranio nĩ mararũmĩrĩirwo, makuga atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa compound ya thukuru wagĩrĩirwo gũkorwo ena thimũ, tondũ thimũ nĩyo thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoretwo twĩ naguo rĩrĩa tũgĩkire igeranio ici. Koguo andũ othe arĩa me thĩinĩ wa school compound magacarĩra thimũ ciao gwĩ supervisor, cikahingĩrwo thĩinĩ wa locker ĩmwe na supervisor agaikara na cabiyo. Kĩgeranio gĩathira thaa 4 andũ macokerio thimũ ciao, kĩgeranio kĩanjĩrĩria rĩngĩ thaa 8 thimũ ciao makaneana, gwakinya thaa 10 magacokerio thimũ ciao. Ũcio nĩ watho mũhũthũ mũno nĩgetha tũhote gũsecure credibility ya igeranio citũ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tũraigire nĩ atĩ ngĩti ciothe cia thukuru igeranio ciaingĩrio kuo igatigwo ciĩhingũre, nĩgetha monitoring officers aitũ rĩrĩa marathiũrũrũka matigaikaraga hau gate-inĩ makĩhoya ng'ano cia marimũ, magoka maingĩrĩte na magathi makona ũrĩa igeranio cirekithio. Kũngĩ nĩkuo Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa augĩte mũtaratara mwerũ wa insurance ya ũrigiti kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA nĩ ũrakinyanĩrio na gũtungata mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Agĩthũrima mũrutĩre wa wĩra wa mũtambo ũcio harĩ kũrigita arwaru a mĩrimũ ya higo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi, augĩrĩte nĩ ekĩrĩte ũira atĩ mũbango ũcio nĩ ũrarutĩra mũingĩ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Amwe a arwaru arĩa mateithĩkĩte na mũtaratara ũyũ nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩamũkĩra ũrigitani makĩng'etio nĩ minister, kũrĩa augĩte mũbango ũyũ wa SHA nĩ ũteithĩtie kũrĩha mbeca cia thibitarĩ thengia ya mĩhĩnga, kuona atĩ ti othe mahotete kũrĩhĩrwo mbeca ciao. Undergo transplant. As you can see, we've had various successful transplant procedures in Kenyatta, and now we have one under SHA and another one is actually going through preparation. So just by registering, one is able to access the services, dialysis and transplant services. Lakini wengine wanasema iendi vizuri na hatujui kama itatupeleka kama NHIF. Sababu zingine unalipa kama
tuseme unapikwa CT scan, wanakuambia ni 10k, wanakuambia unaongezea, wanalipa 6, alafu unaongezea 4, na walikuwa wametuambia watakuwa wanalipa yote. Wakati nilifika SHA, shida kidogo hapa na pale kwa kupindua, ambayo tuliweza kutatua. Imenisimamia radiotherapy 20 na mimi wameniambia 8. Kugereko mucindania munene Martha Koome ni athing'ĩrĩirie a Kenya harĩ kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia gũtuithania macira nĩguo kũnina mũhatĩkano wa macira magoti-inĩ. Koome arĩtio hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 12 kuma rĩrĩa igoti itũgĩru rĩanjĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩa rĩrahumbirwo rĩrĩ nĩ President William Ruto hamwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki. Mĩhang'o ĩno ĩrahanĩkire cikaro-inĩ cia igoti rĩa gũkũ Nairobi. President arĩ hamwe na mũnini wake makigathĩrĩria itemi rĩa igoti harĩ gũkinyanĩria kĩhoto. President Ruto ugĩte thirikari yake nĩtĩĩte wĩyathi wa magoti harĩ kũrehe kĩhoto. President arauga igoti rĩrĩ nĩrĩnyitĩte itemi inene harĩ gũtigĩrĩra gatiba ya bũrũri nĩ yarurumũrwo na yarũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, akiuga a Kenya marĩ na mwĩhoko wa matua marĩa igoti rĩkoretwo rĩkĩrekereria. Mũcindania mũnene nake Martha Koome augĩte wĩyathi wa magoti ndũkwenyenyio. Nairobi County, Honorable Johnson. By the Master of Ceremony. 12 years after its establishment, it is difficult for us to imagine how the Republic of Kenya existed for many decades without a Supreme Court. It has helped us reject the many false dichotomies that once constrained our policies and politics, including the belief that freedom must be sacrificed for security, and that democracy and stability are mutually exclusive. The way of the future in the administration of justice will be through the virtual courts and making sure we spend little time or as less time as possible in physical engagements in courtrooms. So again, on the issue of technology and the software for delivering the jurisprudence or delivering justice, the Supreme Court has done a good job. Notably, the decisions of the Supreme Court of Kenya have garnered significant respect and citation across the region and beyond. Let us commit to strengthening our institutions, enhancing the capacity of our staff, and encouraging a renewed spirit of service to wananchi and for the national. Ciama cia Wiper hamwe na DAPK nĩcionanĩtie ũhotekeku wa kuma thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio na kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro njerũ, makĩrehe hamwe atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa matarĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, hamwe nao ũrĩa warĩ mũnini wa president o hau kabere Rigathi Gachagua. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana mĩaka 20 kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa president kijana wa Malwa akuire marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Atongoria maugĩte ngwatanĩro ĩno rĩu ĩrĩ hakuhĩ kũhũrwo cabi, makĩoneka kwaga kũiganĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Oho nĩ makomithĩtie igoti nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo kũhagũra mũnini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua hatarĩ na kĩhoto. All we can tell Kenyans is that watch this space. We are just a few days to the new year, and there are new things that are coming. And I believe there will be a new coalition. I believe there will be a new government. And I believe that this is the team ambayo itaokoa Kenya. Tuko kwa hiyo coalition led by Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ndiye atakuwa president wetu come 2027. Watu wote wa Mlima na watu wote wa Gema, sisi yote tumekubaliana. We have been also observing what's happening kwa idara yetu ya judiciary, mahakama. Bado tuna imani sisi kama wanasheria, lakini kusema kweli tukio la hivi majuzi alikufurahisha Wakenya wengi. Kila mtu akona haki chini ya Gĩkundi kĩa arĩmi kuma Mpeketoni thĩinĩ wa kaunti ya Lamu nĩgĩcerete kaunti-inĩ cia Kiambu na nginya Murang'a gũthoma gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera kumana na kaunti ĩyo gũkorwo kĩgwetanio harĩ kaunti iria mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru ihongererekete na gĩkĩro kĩnene
kũrũmĩrĩra ũrĩmi na ũhũthĩri wa ndawa. Na toria Joseph Wachira natararia kaunti-inĩ ya Kiambu macerete thukuru-inĩ wa thirikari wa ũrĩmi wa kĩmerera kũrĩa Juja na kwa Murang'a magĩcerio mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrĩmagwo na njĩra ĩno ya kĩmerera. Nĩ arĩmi arĩa maumĩte o mwena wa Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu me mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa kĩmerera wa Wakas mwena wa Manyata Sabasaba kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a. Gũkũ mokĩte gũthoma ũhoro wa ũrĩmi wa kĩmerera kũrĩa gwa kiumia kĩmwe makoretwo thukuru-inĩ wa thirikari wa mathomo ma ũrĩmi ta ũyũ mwena wa Juja Kiambu nĩguo Kenya Institute of Organic Farming. Andũ nĩ matuĩkĩte nĩ ma-understandĩte atĩ kũrĩa irio natural ikũrĩtio naturally, ikũrĩtio na thumu, ikũrĩtio itarĩ na chemicals nĩ irio ikũrehe afya mwĩrĩ. Mbembe tukarĩma ona mboga tũrĩmaga cia thũkũma ona mũcica tũrĩtaga terere kũrĩa tũrĩmaga na indo ingĩ tũrĩmaga kwa tũrĩmaga nginya miti ta mikorosho. Nimejifunza, yani nimekuja kuona asilia ya nature, mambo na ukulima, vitu halisia kuanzia zamani. Magasarama, Muhamarani, Oromoko, Juhudi, Hindi, koguo thani tũrĩmaga. Na kwa mũgũnda-inĩ ũyũ wa Wakas manyitĩtwo ũgeni nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wakuo kũrĩa mũgũnda ũyũ nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a gũkorwo kinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũthomithanagĩrio ũrĩmi ta ũyũ. Nĩ twamathiũrũrũkia twakĩmonia na indo ingĩ tũhandĩte thĩinĩ wa mũgũnda, tũtirabatara gũkorwo ithuĩ tũkĩhũthĩra ndawa cia kũraga ta njũkĩ kana ona tũtambi. Ithuĩ twĩkĩraga indo iria ciĩkuo cikũhota gũtũingata kana gũtũgiria tũingĩre thĩinĩ wa mũgũnda. Nĩ tũhandaga kĩndũ gĩgwĩtwo ta mũbangi, tũkahanda nginya rosemary, icio mũnungo ciaigua tũtambi twaigua mũnungo ũcio tũticokaga gũcoka mũgũnda ũcio. Haha arĩmi guothe bũrũri-inĩ makĩũrio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera. Kaunti itũ ya Murang'a ona ndĩrenda gwĩciria nĩyo kaunti ĩrĩa ya mbere thĩinĩ wa kaunti 47 ndoyo ĩtĩkĩrĩte kũrĩma mũrĩmĩre ũcio kana kũruta andũ mũrĩmĩre ũcio ũretwo wa agroecology, na nĩ tũnyitanĩire nao. Kufundisha mbinu tofauti tofauti za ukulima, wamejifundisha mambo ya kuchunga mchanga yao, wamejifundisha mambo ya kuhifadhi mbegu. Kiribotera Inooro TV kuma Sabasaba Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengi mũno Joseph Wachira na riboti ĩno nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgĩmainie kana ehutanĩtie na rĩera rĩa wonjoria. Nĩ gũkoretwo na ũteti mũingĩ mũno mwaka ũyũ kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Tũrore tiga ũteti mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ mahutĩtie wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩkũ? Gũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui nĩgetha atũkũrithie. Nĩ ngatho mũno mũcokio na nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na toguo wakorwo ũkiuga nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na ahũri biacara gũkũ thĩinĩ wa studio citũ arĩa magũkorwo magĩtũteithĩrĩria kũmenya ũrĩa biacara cikaire kana rĩera rĩa biacara rĩikaire atĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndereti-inĩ ĩno ndigũkorwo ndĩ wika, ĩndĩ ndĩna ageni arĩa magũkorwo magĩtũteithĩrĩria. Ndĩna Peter Mwangi ũrĩa nĩ mwonjoria, noho no tũrĩ na William Kũng'ũ ũrĩa onake nĩ mwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Karibuni sana gũkũ kwa Inooro TV. Ngĩambĩrĩria nawe Mwangi, no nyende hihi ũtwĩre kwanyu wĩra wĩikaire atĩa? Thegio ucine rwega mande mũgwĩtwo wa Mbũi mwena bwana Mũcoki. Thegio nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka tũke mũciĩ ũyũ otugi na ũtana nĩgetha twaranĩrie ũhoro wa ũrĩa biathara ithiĩte na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Asante sana. No nyende ũtũtarĩrie biacara ũrĩa ĩikaire na wĩra hihi ũhana atĩa? Wambui nĩ wega kwaria ũhoro wa matuge rĩera rĩa biathara nĩ rĩkoretwo rĩ rĩritũ. Na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna a lot of politics kana ũteti ũrĩa ũngĩtĩkĩria njuge thĩinĩ wa studio kana ndaĩrĩrie mũthikĩrĩria witũ atĩ kĩndũ gĩetwo biathara na kĩndũ gĩetwo ũteti nĩ indo imwe ũtangĩhota gũtigithania. Nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũhoro wa gũkorwo ũteti wĩ igũrũ,
ohoro wa biathara ni iguka thi ni undu wa mieke kana menye opportunities cia andu magwitwo investors magakorwo mena ũritũ wa gũka ku invest ni undu ni magũkorwo kana mena ihinda iritũ ithuĩ nĩ ithuĩ gũkũ lokali no gwĩkoretwo gũkĩrĩ na mathĩna ma mĩhĩrĩga mĩingĩ nĩ mũĩ tũrakoretwo thutha wa kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ tumĩte hĩndĩ ya elections na elections nĩ gĩũkaga na maũndũ mayo maingĩ na ũgagĩthiĩtie ũguo no nĩ ngwenda kũmĩrĩria o tũgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa studio nĩ atĩ tũtirĩ tũrakinya mũthia kũrĩ ona mwĩhoko na mwĩhoko niguo tũragia mundu. Asante sana Wambui. Mundu gwitwo William Kung'u, karibu sana guku kwa Inooro TV. Na hihi mundu no akorwo agiciria ati gukorwo we turi uranjire ni ati wenda ukoragwo ukideal na thimu uhoro wigi guthondeka na kwendia thimu na kuri mundu ngiciria no korwo biacara ino ndihutitio. Hihi inyuĩ ni murakaya ta andu ari angi? Thank you muno rucine rwa muthi kunyamukira thiini wa Inooro TV. Undu wigie mona wa department ya thimu ni turona ni tuhutitio na njira ĩmwe nene muno tondu ta riu urehire ngi wa indo kuma na nja ni rathio karehe thina ikigwa andu marateta muno magoti ma iguru ciaca ci iguru muno no turakeyumiriria. Hihi no utwire uhoro wigi kwendia thimu toguo wauga maita maingi ni riria twihokaga indo ici cia thimu kuma nja wa bururi no ukorwo gitutariria mutaratara ucio wa gukorwa uria umuhutagia wa gukorwo thimu ikiuma nja gukinya guku bururi-ini? Muno undu uhutagia muno undu wigi wa mirehere ya thimu ni ukoraga ringi thimu cigiuka guku ni urakora ringi igoti nirio ri iguru muno wakora nginya mirehere riu ina thina muingi muno tondu urakora ringi okorwo ni ta thimu uria ciokaga tene urakora riu thaici thimu iragaranio charger mwanya na thimu mwanya wakorwo kiru ni kirahurwo tax igoti riakio ru hako hena uritu muno wa kurehe thimu na kota kwenderia andu aitu customers itu. Kuri hindi ndaiguite ka muhu ati undu wa makirehe thimu muganda hihi ni hakoragwo na ngurani? Ni hakoragwo na ngurani rimwe to ringi ukoraga ringi thimu cikiuma na nja thiini wa bururi ungi bururi wa Kenya cina raithi gukira cikiuma na nja ni gitumi wa okay. Mundu gwitwo William, mundu gwitwo Mwangi, kuri na toguo bauga ni gukoretwo no teti muno guku bururi-ini na hihi no nyende ututaririe ihinda riri makiria muno riri turari no horo wigie mundu gwitwo uri urari munini wa president Rigathi wa Gachagua gukorwo akieherio gituro-ini ni ihinda rirari riraihu muno kuri muhuri wa biacara na no nyende ututhathaurire makiria undu uyu uramuhutagia na njira iriku? Thank you Wambui. Ni ihinda rirakoretwo ririo iritu thĩinĩ wa bũrũri na harĩ ũndũ ingĩenda kũgweta njuge nĩ atĩ gũtikĩrĩ mbura mũgĩkũyũ nĩaigire yuraga nĩkĩĩ na nĩragĩkĩire na nĩ tũrehoka mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Wambui. Ngai ateithia bũrũri nĩ ũkũhota gũthiĩ ũstabilizĩte. Ũndũ ũmwe tũngĩhoya ithuĩ tũrĩ ahũri a biathara kuri ateti aitu ni ati hindi iria makureka kana hindi iria magutuma gukorwo kwina uteti muingi na uteti tu muru tondu naguo bururi uthondekagwo na uteti no he handu ungikinya uthie andu mage gukorwo magifocus na maundu mangi mafocus na uteti na ithuĩ othe tutingĩkĩiganĩra thĩinĩ wa uteti. Wambui nĩ gwĩtĩkania nani kana mwĩroreri witũ rĩa gwĩtĩkania nani ni kuri mundu rathimitwo no horo cio wa kuhura biathara tani ni undu wa ndi muira ngigweta uguo mbere ya studio ni gutiri mundu uri wanyandika kuma hindi ria ndemenyire nduraga ndi biathara-ini. Ni kuri mundu rathimitwo no teti ucio kuri mundu rathimitwo no menyo wa undu uri ungi uguo ni tukuhoyana no turathi tukiuragia na gitio uteti uthio nyihe na ni gwĩtĩkania na mĩario president witu aririe muthenya wa Sunday akiuga ni aramenya uria areka
Uguo mĩario teo niĩ nĩ ndamĩkuire na ũritũ mũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ndahurũkĩte harĩa ndahurũkĩte na ngĩmenya nĩ ma nĩ kũrĩ makinya arathi kwenda kwambĩrĩria kũmenya ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere na mũno makĩria ona andũ arĩa maragĩthiĩ makĩmũteithagĩrĩria. Yes. Nĩ ngatho mũno, acio nĩo ageni arĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithania nao mwena ũyũ wa studio. Kwa ihinda rĩrĩ ndenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũriũki wa Mũchoki nĩgetha nake atũmenyithie ageni arĩa arĩ nao. Ririkana mwĩroreri wa Inooro TV no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria Wambui wa Macharia ona Mũriũki wa Mũchoki na ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku megiĩ ũrĩa biacara ĩkoretwo ĩhana kwa ihinda gũkũ bũrũri-inĩ. Mũchoki mwaroni waku. Thengiũ mũno Wambui, na niĩ mũkĩro ũngĩ wa studio ndĩna mũtaaramu na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwonjoria ona gũtuĩka mwonjoria nĩ gũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ kahinda gatarĩ haraya. No tuna mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri na nginya ũrĩhi wa magoti oĩkaine ta Regina King'ori. Karibu sana Regina gũkũ studio cia Inooro. No igua ũrĩa onjoria mauga mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio ũhoro wĩgiĩ ũrĩa arĩ mũtangĩhota gũtigithũkania ũhoro wĩgiĩ biacara na nginya ũteti no ũteti ũhutagia maũndũ mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuma gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ. Tondu kaingĩ ũteti ũcio nĩguo ũhagĩkaga nginya mbeca iria irabatarĩkana thĩinĩ wa honge ici itiganĩte. No nĩ gũkoretwo na gathĩna tondu nginya thirikari yo nyene nĩ ikoretwo ĩgĩtete kiuga ndĩrahota kũngania magoti na njĩra njiganu na macio nĩmo magoti marĩa ĩhũthagĩra gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Hihi nĩkĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩrurumũre wonjoria bũrũri-inĩ? Thengiũ mũno Mũchoki, ona thengiũ mũno nĩ kũnjĩta Inooro, nĩ ndakena. Ũhoro wa ũteti thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũhutagia wonjoria mũno. Actually ona andũ arĩa mararuta biacara thaa ici ona twatigire gwĩciragia ũhoro wa biacara twĩciragia ũhoro wa politics nĩcio tũhoragia nacio cai. Koguo ona ũrĩa twatinda tũkaria ndĩreka ũũ haha nĩho ndĩrabanga maũndũ mau nĩ twambire kweherera tũkĩamba gũ-focus na politics na nĩ maratũ affect mũno. Mwaka ũyũ nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno ma politics ona hingo ĩrĩa nginya kwarĩ na mĩrũrũngano ngwĩciria nĩ twateire mbeca imwe ciarĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩrũrũngano-inĩ ĩyo na andũ makĩremwo nginya nĩ kũruta wĩra tũgacoka tũgacokera maũndũ marĩa maratũbuatire. Thirikari itũ president witũ rĩu agĩthondeka bũrũri no mũhaka rĩu ambe ecirie andũ a biacara tondũ andũ acio a biacara nĩo maramũhe magoti marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthondeka namo bũrũri. Wa mbere interest rate nĩ ciambatire mũno, andũ a biacara matihotaga gũkomba. Koguo o ũrĩa gwetĩtwo before interest rate ikagũithio ũndũ ũcio no ahote kũwĩciria. Twĩna a lot of tax issues, regulations nyingĩ mũno, magoti makiambatĩra mũno, systems nyamũ ici tũrahũthĩra cia e-teams. Actually e-teams tondũ yaingĩranire na President Ruto nĩ affectĩte wĩra mũno tondũ andũ nĩ mararemwo mena fear. Ona mũndũ ũtarĩ weciria ũhoro wa magoti thaa ici nĩ areciria nĩ areka wĩra wake with a lot of fear. Na gũgoka biacara ingĩ cia black market iria tũracenjania cash na rĩrĩa andũ makinya hau ũmenye gũtirĩ magoti marĩrogotagwo tondũ andũ mararuta mbeca na gũkũ thĩ matirenda cigĩrĩrwo metha igũrũ, koguo maka lose on taxes. Kwĩna maũndũ mangĩ ma subsidy. Thirikari ya Uhuru nĩ arĩ na subsidies ta cia fuel. Thirikari ya President Ruto yaingĩra nĩ ekĩrire nĩ ũndũ wa Finance Act 2023 nĩ ongereire fuel cost VAT 8% ĩgĩũka 16% na nĩ atũmire cost of production na cost of kuruta biacara Kenya neneha mũno. Koguo no mũhaka ecirie nĩ kaũndũ karĩkũ ingĩhutia economy ng'ima. For instance angĩheana subsidy ya maguta tondũ mostly tũhũthagĩra maguta nginya gũ-produce thitima na maũndũ marĩa mangĩ, no mũhaka amenye kanyamũ gaka ingĩkahutia nĩ gũ-spur economy ĩhote gũkĩra hadi-inĩ. Na ũndũ ũngĩ nĩ gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa mamũrigicĩirie no a improve advisors makorwo mena economic capacity nĩgetha mahote gũ-spur economy. Na maũndũ marĩa mangĩ nĩ kũ-defocus na politics. Nĩ twarĩrĩirie politics mũno. Ona tũgĩka public participation hingo ĩrĩa deputy president aragũithagio across board andũ maingĩ nĩ manogete nĩ politics matigane na maũndũ mau. Koguo across board andũ nĩ anogu matirenda gũkorwo no tũrarĩrĩrio politics hĩndĩ ciothe, koguo no a defocus.
igoti nĩ thirikari yagĩrĩire ũndũ rĩrĩa thirikari yongerera magoti ĩkũhota kuongerera igoti gũkinya nĩ harĩa twĩtaga county. Wakĩria hau ũthiĩ na mbere na kũrĩhia andũ magoti, ũrĩhi wa magoti ũgathiĩ ũikũrũkĩte tondũ rĩu andũ nĩ kũũrĩra mekũũrĩra ũrĩhi ũcio wa magoti toguo wagweta. Nĩkĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha balance hau? Tarĩu rĩ tondũ tarĩu thaa ici ũngĩririkana hingo ĩrĩa twarĩ haha tũgĩciria ũhoro wa budget. Budget ĩrĩa yarehirwo yarĩ trillion 3.9 trillion. Mbeca iria cia collectirwo mwaka ũcio ũrathirire 2.2. Koguo is almost double. Expenditure iguru muno compared na urogoti wa magoti maria marekwo. Koguo ri gutire handu nginya development ingionekwo na hanini tondu mbeca icio ciothe ri ni recurrent budget kuriha mishara na kina go survive na biashara icio na mbeca icio ingine cia kuriha maroni. Koguo in a very tight position na riu haha gukorwo tura collect 2.2 ri na turenda gu collect 3 trillion ri no muhaka maikare thi maigia atiri andu aitu mararemwo ni kuriha magoti ni undu wake mararemwo ni kuriha magoti tondu wa ABCD na mahote gu collect tariu thaa ici ri since August kiari tumite marua maingi muno ma audits mwaka uyu marenda ku audit company hakuhe ciothe na riu riria audit irathie na mbere ri company ni ikoragwo ci under pressure na ci under stress tondu rarigwo atiriri ugwitio milioni 2 rucio utacire na milioni 3 rucio utacire maundu ta mo no mambe marugamio nigetha andu mambe magie na environment mekuruta wira nigetha mahote kuriha nginya magoti maria. Yes, asante sana thegi mo tuko tugithi na mbere na nderetio na ririkana tukianjiriria aria kabarani tugukwite tuko tukianaria na andiki twa mohoro kuma matura-ini matiganite tugutware kuria kaunti-ini ya Kirinyaga twandiria na mwandiki twa mohoro gwitwo Boni Thuku atumenyithie uge wa wonjoria kaunti ino ya Kirinyaga. Boni, mwarone waku ngatho ngakwamukira wega ũtũgwa arĩkia gũtarĩria mwena wa studio nĩ matwe county namba 20 ĩno nĩ county ya Kirinyaga na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti gũkorwo tũkĩenda kũmenya biathara ikoretwo ihana atĩa kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ a honge itiganĩte nao makorwo magĩtũtarĩria matwĩre kũringana nao rĩngĩ biathara ciao kana ireka wega kana irathiĩ atĩa na nĩo makorwo magĩtũtarĩria matwĩre kuma rĩrĩa thirikari njerũ kana kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yanjĩrĩirie maũndũ makoretwo mathiĩte atĩa. Twanjĩrĩrie marĩtwa na tũkwambĩrĩria na chairman wa Jua Kali sector tũtarĩrie marĩtwa tu no twĩre mĩaka ĩno ĩrĩ thirikari gũkoretwo atĩa kĩbiathara. Marĩtwa njĩtagwo James Mugo Karigo niĩ chairman Jua Kali Kĩrũgũya na biashara mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ nyina manu nĩ tũrigĩtwo kaĩ mbeca ciathire kũ. Thirikari tukimicagura yatwirire mbeca iracoka mibuko-ini itu no uria tuonete ni kuinamanio iria imibuko ikarutwa ni turigitwe muturire uria ugukorwa ni gukorwa turokaga kiroko na ringi mundu akiinuka ona atari agikinya nyumba ni wocio na mathina mangi riu ni turona muturire uyu ni muritu thirikari wira wayo no mbarera arwa ambao tutaramenya ni anako ithuĩ tũgĩthurana twathuranire tũteithĩke no ndagĩka ĩno nĩkuo tũrarĩra. Rũhonge rwa Jua Kali rũkoretwo rũkĩhutio na njĩra ĩrĩkũ? Rũhonge rwa Jua Kali rũkoretwo rũkĩhutio mũno na magoti marĩa makoragwo magĩtio indo iria iroka gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria tondũ tũrutaga wĩra wa gũthondeka makari gũthondeka cuma indo cia cuma yani indo icio nĩ ituĩkĩte cia goro mũno ona macini iria tũhũthagĩra igakorwo irona goro customer enyewe ukiwa customer base iria ramwidia akarorwo akakwira reke wira ucio ikare riu twina mathina maingi muno nikathoreka tunyitanira na mwonjoria ngi nake akora gĩtarĩria biathara mĩaka ĩno ĩrĩ ikoretwo atĩa na rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na mbere atĩa. Okay, marĩtwa njĩtagwo John Musiri. Biathara thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩthũkĩte mũno no ndona andũ marigota kame mapore thirikari ĩno ibana toria mundu akiura keritu akabenagĩrĩria ũrĩa gũkaiga maica mega ũrĩa gũkagũrĩra ndege ĩrĩa toyoneka gwaga kũ no njerire wa Kenya mambe menyithie rondo nĩ twakĩwĩrire ona nyoke thiaga na magũrũ nega kinya ibutetio naria biathara njori twakorwo na thire wa biathara yake ona karatapwa nondo uretera customer kugatuko tamuonete
tuona tubana tandu methibitarĩ ona mundu arwagira o muoyo na ithuĩ tũrarũĩra o gĩa kũrĩa rĩu tũmabinyĩrĩrĩku seriously nĩ tũrerira nĩ ngatho reke tũnyitanĩre na mbeũ njĩthĩ nao matwĩre thĩinĩ wa rũhonge rũrĩa ũkoretwo biathara ikoretwo igĩthiĩ na mbere atĩa hamarĩtwa Geto Collins Karigo wa Mugo na maũndũ nĩ mahĩtanĩte makĩria gĩtũmi rĩu biathara ithĩ biũ tũrekora gũtirĩ kĩndũ rainũkia mũciĩ ana aingĩ itũ tũmaingatua hiki itũ tondũ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ ũrakĩona maũndũ makĩnyitanĩte rĩu nginya tũraremwo nĩ kũũmĩrĩria mĩciĩ-inĩ itũ. In fact aingĩ tũrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia na ti kwenda nĩ tũnyamũ tũrĩa tũnini mũno ogetha kũ reduce stress iria mũndũ arakorwo nacio. Nĩ mwena ũrĩkũ ũhutĩtio makĩria kana thĩinĩ wa mwena ũrĩa ũkoragwo nĩ mwena ũrĩkũ ũrahutio makĩria? Mũno mwena ũrĩa ngoragwo mawĩra-inĩ maitũ rĩu nĩ manjua kari koguo rĩu tũrategemeera andũ angĩ ogetha tũhote kũgĩa kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu nona rĩu kwaga customer ũgakora nawe ndũkĩndũ mũbuko ũkainũka ũte kĩndũ. Nĩ ngatho reke tũnyitanĩre na bundi wa rangi wa mũico nake etagwo Wanjarũ nake atũarĩrie biathara thĩinĩ wa ũhaki wa rangi wa ngari ĩrathiĩ na njĩra atĩa? Njĩtagwo George Wanjarũ no thĩinĩ wa maũndũ mothe me igũrũ kuma kĩambĩrĩria kinya kwa mũrĩmi mũnini kinya ũrĩa mũkũrũ gũtirĩ handũ mũndũ arathiĩ ũgakora tondũ nginya ciana ikũrarĩra wĩnake hau na wĩna mũtumia na ciana na nĩ ũrathomithia mũndũ ũcio ũngĩmũtwara naku na nĩ bottom up irienda wapi na wonjoria ũkoretwo atĩa? Wonjoria ũthũkĩte biũ tondũ gũtirĩ mbia wathiĩ gũkora mũndũ ndarĩ kĩndũ utaici wapi? Nĩ ngatho ũcio nĩguo uge wa wonjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mũno makĩria rũhonge-inĩ rwa Jua Kali arĩa makorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta mawoni mao kana uge wao makorwo magĩtarĩria rĩera rĩa biathara rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na njĩra ihana atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengi mũno Boni Thuku nĩ gũtũmenyithia uge wa mũingĩ wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga harĩ mũthuri woria hau tũgũikara kũ tũkũrora nakũ ketwone kana tũkĩrĩkia uge waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmenya kana tũgũikara gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũthondeke bũrũri ũyũ. Niĩ mũno ũyũ tũkĩanjĩrĩria nĩ ngũkwĩte ndĩna ageni erĩ ũmwe ũrĩa tuma nake nĩ Regina King'ori nĩ mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri na ũcio ũngĩ nĩ Irũngũ Goko nĩ mwonjoria nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio reke ngũmenyethanie nake mbere ya tũthiĩte na mbere. Karibu sana mwana Irũngũ. Nĩ wega mũno. Engio. Hoya thĩnjwo nĩ tondũ wa gũcererwo ndagĩka ithano. Nĩtwakũrekera. Asante thengi mũno nĩ kũnyitania na ithuĩ. Wĩ mwonjoria no rĩu we mũno igũrũ rĩa gatagatĩ ka biacara iria ũkoragwo nacio nĩ wendagia kĩndũ twĩtaga njohi na kũrĩ andũ maugaga njohi wendia wa njohi gũtirĩ hĩndĩ ũikũrũkaga rĩrĩa andũ mena stress maroraga hau rĩrĩa marĩ akenu maroraga hau thũgũrĩ ĩhana atĩa? Nĩ wega mũno Mr. Mũcoki. Thũgũrĩ ya njohi ĩtĩkoragwo ĩkĩoperate in isolation atĩ gũkũ kũngĩ guothe gũkũru atĩ kuona nginya yagere ona ũngĩrũthia end of year mathabu ma kambuni iria ithondekaga njohi nĩ maragũithirie baida na ĩkoretwo ĩkĩgwa koguo nĩ kũmaanisha the end consumer onake nĩ aranyihia the spending power. Na andũ monaga nĩ taguo biacara ya njohi mbia nĩ tondũ wa mbeca iria nyingĩ mũndũ arĩhaga bill we wathiĩ wetie njohi ciaku igĩrĩ ithatũ ũkerwo nĩ 1,000 ũkerwo nĩ 5,000 mwaku ndawa ini cuve ĩmwe ũkerwo nĩ 4,000 ũgeciria bill ciothe itigagĩrwo mũndũ ũrĩa kĩrĩa atĩa mũndũ ũrĩa ũrendia mũndũ ũrĩa ũrendia. But in the real sense out of 100% 80% ĩkoragwo ĩgĩcoka gũ kambuni ĩrĩa kwendeirie na out of that 80% corona high chances na high tax ĩkoragwo ya thirikari kuma gũ kambuni iria ithondekaga njohi na iria importaga njohi ona ũngĩrũthia finance bill ĩno ya proposal amendment ira nũronire nĩ mũratuonire mohoro igoti rĩa njohi no rĩrongererwo. That means igoti rĩa njohi rĩongererwo we customer no wikaga atia no tunyaga mbia na nĩkĩo ũkaga ũgakora ũrendagĩrio njohi let's say 250 wakora nĩ yakinya 280 kana magana mathatũ kauga hey andũ aya ngai matũthũkũmire mũno no nĩ tondũ nake supplier nĩ akongerera bei rĩu rĩmwe ikinyĩte handũ onjoria njohi makaremwo nĩ kuongerera bei
mwena wa customer tukanyihia faida tondu riu nake customer arauga ai ndie na mbeca riu ukona handu ho hinge kavonyihie margin no margin ino ina andu margin ino twambe twaje ina license license ya kiravu all over the country is the most expensive license when in spirit thaici gwitũ ta Kirinyaga yakwa ikirinyaga kundu gwitagwo Kibigot ni 120,000 mwaka umwe that means ne ngiri 10 mweri ugitara cost ya kiria on top of that urihe nema license urihe license ya tourism ona ungikorwo waku gutekorwo na tourist urihe license ya food handling mundu waku wothe kuno nginya kure na license ya food handling kana ni kurario kana gutirario food etarago including the beverages mundu acio ni andu aigana icio ni license inya warikia macio mothe no nginya urihe igoti every month either TOT ama VAT if you want to be egikorwo renda gukorwo mundu areka biashara legit mutekurwa na thirikari na macio magoti matano urarihira o mwaka koguo he 20% iro tigeirio wambe weherie another 10% ya magoti then ino 10% watigerio unarutia wira una thitima una mai una rent una repairs usoka ulu wetarire weu watigerio ki no weka ithabu rucini umwendu ngiri 10 no irio gutigerio it's less than 1,000 na 8,000 plus ya beshoke go supplier na ke supplier asoke ko distributor na ke distributor asoke ko manufacturer kana importer na ke importer ni ari hire igoti duwe ka hatha hashu mothe no weshirie it is it's a lucrative business statistics iratuonia ati tariu no gwire for sure the number of bus ile koreto ikihingo drastically every year they are reducing na they no korogoko adu maugaga njohi the scene economy but it makes the economy move ogiruthia mabũrũri maria mothe methe ino apart from UAE makoragwo na maguta Europe matũragia uchumi wao na njohi all over na nikiona World Cup ya Qatar rĩrĩa Qatar yaugire ati mafans matikuingira na njohi stadium maugire matiguthi kuona muvira Germany Europe Scotland umuthi John Walk allow me to use it ikoragwo na Syria the Queen koguo nikumaanisha njohi iyo ionetwo ni the royal family of England njohi hakwi 70% ya njohi iria ciothe ikoragwo cia UDV ikoragwo owned by the royal family of England niki ni tondu they know that is where money is umuthi ugikorwo no kundaga uthia gokero Scottish whiskey manufactured by what from Germany agakuma ko uchumi ucio wa England na Europe wa first world country utura gojitirirwo niki ni njohi koguo the moment twahura njohi as government we are messing the economy rira Kirinyaga gwokire haro era yari kuyana ya ndwara makuire twahingiro iravu cito ciothe I can give you the chain of commerce ira yakuire immediately weri ucio mwe twahingiro amwe matire mari kava umuthi every had all the head of your joy hakoragwo na irio hakoragwo na viki hakoragwo na andu a taxi hakoragwo na that economy yo the sustainable ne kindu giki kimwe gitagwo njohi on top of that kwina ginya banks kwina mavengi kwina thirikari kwina the legit business around iravu kenge higo onawe thaici nuonaga ona kwa new estate ugikorora ikaraga handu immediately haigoro kiravu indo igecenjagia ko mushroom kya higo within one month 2 months yothe ikabaiga igakua that means income ya ndo acio yothe ni yakate ni yaga akoho ukoro thirikari no ithikiririe magirire one ma control quality control ona wakorwo ni ko decentralized cabs every sub county corona a cabs officer 2 ma digitized system ya monitoring once they digitize it it's easier sivoria anywhere nyarahota kuona atiriri egikorwo ni MG wines and liquor okay ni eguka a scan internet ori atiriri
andå aya nä metä kwendia nä tondå the license ä internet-inä it's available we å customer wahätå kaä no gå scan wone atirä rä kũndũ gũkũ kwĩna njohi legit koguo nĩ ĩrarĩha igoti so the government gains and the consumer control ikorwo regulated everybody wins. Thank you muno, asante sana. Na thoguo atararia gwiciria gutire kindu kiingi kiega no yona maĩ ũngĩnyua maingĩ nĩ megũgũthũkĩra ĩno nayo ngũcia nĩ gĩthimi agĩkorwo nĩ ĩrateithia ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene ũguo. Wambui reke tũigue ũrĩa onjoria mwena ũcio marĩ namo. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nĩ waigua mwena ũrĩa ũngĩ magĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ magoti na gũkorwo atĩ ũrĩ biacara-inĩ makĩria mũno ĩmwe ya biacara ciaku nĩ gũkorwo ũgĩthĩa mũtu-rĩ no ũgerie hihi gũtũcorera mbica ya thogora wa gũtigĩrĩra atĩ mũtu ũcio nĩ wakinya nduka-inĩ. Thank you very much Wambui na hau mbere nĩ gwĩtĩkania na my brother Gakono atĩ thĩinĩ wa bũrũri gũtirĩ kĩndũ gĩtarehagĩra bũrũri igoti na gũtirĩ biathara ĩbatiĩ kũnyitwo ĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtararehere bũrũri igoti. Niĩ toguo wagweta hau mbere ngĩrĩ mũbiathara ndiraga na kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo milling industry na tarĩu ona twĩna haha ndagĩka-inĩ ĩno no wenzangu no marakĩnyandĩkĩra message magakĩnjĩra kana makani advice ginya ona kihutie ginya ona currently taruta muthenya wa muthi ule kohana the status ya bũrũri uria ihana uhoro wa kindu gigwitwo bebe ni wi thini wa mbui wa bũrũri witu wa Kenya ni kindu kimwe kihuthikaga muno makeria if I am not wrong bwana Muchoki no tuteithie tondu ndana muthikiriria akiaria uhoro wa gibindi gia utaukiro ni ati 85% Kenyans ni andu aria mahuthagira mbembe oro muthenya nie nawe ona mwenzangu haha kongu ni hinya muno nine mathaa 24 utari urahutania kindu gieto mutu na taru umuthi uyu turaria Wambui kwina thina muingi muno na tondu nginya na tukirira maripota aitu akuma Inoro background no igua muthuri hau wi kundu gugwito kirwe I mean Kirinyaga aroria kuria tuguthie ngora kumwira gutiri kundu tuguthie tugwikara ro guku tondu gutiri kundu kungi tuwi na ona kuri ungithie uri cokoro guku tondu muthungu he hinde mwe ariria kiuga home is best juke muno makiria uhoro-inĩ wa kĩrũ gĩgwĩtwo mbembe tondu no wanjũria uhoro wa line ĩrĩa ndĩ mbembe wathikĩrĩria kana wathoma magathĩti-inĩ nĩ ũkũigua na gũkũ rũgũrũ kũndũ gũgwĩtwo Rift Valley na nĩwe nĩkuo kumaga mbembe iria nyingĩ nĩ ũkũigua kwĩna report iraiga mbembe ĩrauma 2,400 na rũcinĩ rũrũ wa Wambui no ngwĩre nĩ njarĩtie na thimũ ta igĩrĩ utiri bebe ya gunia naite irauma less than 3,200 ugithie all over the country Hĩndĩ thogora ũcio nĩ ũkĩgũrĩra mũrĩmi kana nĩ ũkĩgũrĩra mũrĩmi na tutiĩ ona taru ndagĩka-inĩ ĩno I need to be convinced kana nĩ ndĩrabatara mũndũ kũnjiguithia ndaĩrĩrie nĩ ũrĩa kũrathire nĩ tondũ ona icio 3,200 mbembe itironeka the status ya muthenya wa umuthi ugu ni ati ndirenda kuga ni ati kwina thina umwe munene muno makiria ni undu hindi iria wathie gwaigua mbembe ni cioneka ni kuri andu mararehe ndumiriri wi thirikari makaiga mbembe ekuo na irauma 2,200 no the real wathi wakora kana uhoro wa mani ati wathi wakora murimi ni arakora ni 3,200 wagithie Wambui gatagati-inĩ ka uhoro uyu ni ugwithie wagikora ni kuri andu metagwo middlemen na middlemen gutiri hindi biathara Wambui witu ingithie hatari mundu ugwitwo middlemen na bũrũri ũno ũngĩthie ũkirire kana ũkinye ihinda rĩa gũtuĩka no rĩnine mũndũ wetwo middleman ni
ta kũraga economy. Middleman ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ middleman nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo reke hũthĩre rĩtwa rĩu njĩtĩkĩrie metagwo brokers. Nĩ tondũ niĩ ndĩ manufacturer ndĩ gũkũ Nairobi kana ndĩ mwena ndĩ kaunti ya Murang'a nĩ ndĩrabatara gũconnectwo na mũndũ ũgwĩtwo mũrĩmi. Andũ acio nĩo mathiaga maga control kĩndũ gĩgwĩtwo prices. Na no nginya ona mangĩkwĩra na mangĩhota gũkwĩra nĩ atĩa gũthiĩte nĩgetha mbembe ĩtuĩke ona ndĩroneka. Ndĩrenda kũgweta atĩa? Ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩngĩkinyũkia makinya matarĩ raini teo twĩ thĩinĩ wayo ya kĩndũ gĩgwĩtwo milling industry. Kwa ngerekano nĩ tũrĩ makũmbĩ nĩ ũgwĩtĩkania na nĩ metagwo National Cereal Board NCBA. National Cereal Board nĩ ikũmbĩ rĩathondeketwo na ngũrĩte niĩ njiarĩtwo ngakora kũndũ gwitũ gũgwĩtwo mwena ũrĩa wa Murang'a handũ ha gwĩtwo Thagana. Ũgathiĩ kũu ũgathiĩ ũgakora nĩ kũrĩ mbembe nyingĩ ciaigwo. Thirikari ĩkahota kũgũrĩra mũrĩmi ũrĩa kwa ũingĩ mbembe ĩyo ĩgathiĩ ĩkaigwo hau. Yaigwo hau ĩgacoka ĩkenderio mũndũ ũgwĩtwo mira. Ĩkĩrĩ ngerekano ya biathara nyingĩ iria irathiĩ bũrũri-inĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo mũrĩmi nĩ a benefit na kũrĩho nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari. Nake mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mira nĩ areherwo mbembe o hakuhĩ. Ũguo nginya ona nĩ yanyihia kĩndũ gĩgwĩtwo nginya thogora nĩ tondũ thirikari kana we mũrĩmi nĩ mũgĩire na contract. Thiĩ ũrĩme mbembe wona warĩma mbembe ũtware haha National Cereal Board. Watwara National Cereal Board tũkũrĩhe. Ithuĩ mbembe ici nĩ tũkũmenya mũndũ ũgwĩtwo Mwangi kana mũndũ ũgwĩtwo Wambui rĩrĩa tũkũmwĩra oke eke atĩa agũre. Nĩ harakĩoneka nĩ harĩ na ũhoro ũcio wa ũndũ ũcio ndũkinyanĩire. Ta hau mbere-inĩ tondũ no ngũkĩgwetete na no ndĩrenda kũhe rũrĩrĩ rwitũ mũno makĩria tondũ tũrakĩaria Gĩkũyũ. Njuge gũtirĩ kũrakinya mũthia. Mbere ya tũthiĩte hau tũtirĩ tũrakinya mũthia rĩ, ngwendaga ũtũcorere mbica ya cost of production ũhoro-inĩ. Cost of production, good, thank you. Ta rĩu nĩ tũgĩe ngerekano gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wone factory ikĩhingwo. Niĩ mbembe nĩ yanginya na 3,200 Wambui ya 90 kgs. Thĩinĩ wa mathabu marĩa maitũ twĩkaga na njĩra ya ũkuhĩ tondũ nĩ mathabu ngũgwĩkithia na njĩra ya ũkuhĩ nĩ atĩ mbĩru ngunia ĩmwe ya 90 kgs ĩrutaga mbĩru 3 cia mũtu. Icio nĩ kilo cigana? Salaunda nĩ 90 kgs. Nĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ kũrĩ rũkũngũ nĩ kũrĩ indo ciĩ hau gwĩ factors nyingĩ mũno ifactagwo hau. No the main kĩrĩa tũrarĩrĩria haha nĩ mbĩru 3. Mbĩru 3 icio Wambui tondũ wĩna karamu. Ũmũthĩ ũyũ mbĩru yendetio goro ũramĩendia na 1350. Icio nĩ mbeca cigana Wambui? 1350 multiplied by 3. Icio nĩ about ngirinya. Itirakinya ona ingĩkinya nĩ kĩndũ ta kĩu. Ona gĩciĩte ngirinya. Wagĩciĩta ngirinya rĩ. Nĩ harĩ kĩndũ gĩkwambĩrĩria gĩgwĩtwo transport. Mbembe ĩno yumire kũndũ gũgwĩtwo Rift Valley. Nĩ ũkũmĩongerera ciringi 100 o gunia. Nĩ harĩ mũndũ wa gũka yakinya factory, nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo froda wa kũruta. Nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Kenya Power. Nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo mira. Mũndũ ũrĩa wĩ harĩa macini-inĩ. Nĩ harĩ anake aya tũramahe ciĩbarũa cia gũka nĩgetha marute. Nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũrĩ park. By the end of the day Wambui mathabu mau weka wega na njĩra njega. Ũrathiĩ ũgakora ngiri ciaku iria we wanjĩra nĩ 4,000 ĩrabindo ona wongerere 300 nĩgetha ũhote kũmeet kũigua mũtugĩre nĩ weka atĩa. Ũgĩthiĩ ũgĩkora waruta 4,000 ĩrabatara ũthiĩ
wongere thiringi 300 nigetha uhote gwika atia ni guthina wa thinai kana ni gutonga watonga hau niho mwihoko urokira mundu gwitwo Kung'u ndie kana inyuĩ kuri mathabu mwikaga riria murarehe thimu na muno maya megi magoti na no nyende hi utucorere wira uyu wa kwendia thimu ri uhutitio na njira iriku ni magoti maya tukirora muno uhoro wigie magoti ma kurehe torio gututaririe na uhoro wigio na magoti maria urariha riria waiga biacara. Okay, taruni wa boy ingirikana hende ya Moi wa Gibaki ni ugite ne ukirite mawira na gikirite mawira through akirehe akandu mathie China nduthi cigiuka Kenya na hindi andu mathie China magiuka na thimu tongire mona wa thimu muno thimu ni ciagiukire bururi na thimu ngirone cikitete mawira maingi muno kwina andu marathondeka thimu tuthondeka thimu kuri marendia accessories kuri marendia thimu cienyewe mahiga ndo icio ciothe no ngirwa kurathie tha ici ciara mapio ni undu wa kiru itagwo magoti na cost of production ni yarehe thina muno totari urakora ogwo ngugite hau gabere ati uhoro wigie thimu ugwo kurehe bururi magoti muno mararehe thina muno ndu magoti gukorwo me iguru muno ni ona undu ingiuria thirikari ni ati mageria kunyanyihia magoti toro ona industry no ya thimu ri ina andu ingi muno ona kora ginya taruo turi haha kila mundu ena thimu wathie mucie ona kora thimu ni makiria ma thimu ginya andu aria meko ginya kuria macinani rothe mena thimu no wakora ringi thimu ni yathi karehe thina muno ndu mundu ndagweta hau gabere kuni ingiuria thirikari ogwo egerie kunyanyihia magoti andu mahote kuthira thimu toguo gauga gukorwo ati thimu ni kindu tuwi thiku ici ihanite tari basic need urakora mundu ndangihota guikara tari na thimu kuri hindi muga wira wanyu withi na hindi uraga wira waku withi ri ni na njira iriku ukiuga wira withi ni wakora tari uta mbere no akora nata kwendia ginya thimu ta tuge thimu ta 10 uguo ka thimu ta 15 uguo no igana na bei iria riu yukite ya thimu wakora thimu bei iguru muno wakora mundu ana prefer ona kaba ona thi kwi jirani yake akihoya thimu atoragitha kina thimu karingi thimu ni thukire ni mundu guthondekithia thimu iyo rucio ni umathia marakora andu gure uguo andu ingi muno ama matuhutia ithui mwiroreri wa Inoro TV mau ni mamwe maria awonjoria guku thiini wa studio citu marathie na mbere na gutariria tugikuririkana ati no thie na mbere na kwaraniria na ithui kuhitukira 2288 ututumire woni waku no ho no ukorwo ugitutariria hihi we biacara yaku ikoretwo igigutwara na njira iriku mundu gwitwo Kung'u no nyende ututaririe hihi ni wonete mundu gukorwo akihinga biacara na kana we ni ukinyite hau ni tondu toria wauga ni turi na mathina maingi maria ahuri biacara maragerera tariu oro wa higi wa duka ni nyonete muno andu ingi ni marathi wakora duka ni arutaga wira ta mweri umwe muthiru no gicoka ho mweri umwe wakora ni vacant ona ni raneanwo wakimenya mundu ucio ndari handu hega nikio raneana duka iyo yake no ni Ngai ni ahotithitie na Ngai akandeithia ni ndihingite yakwa ndababa na mathina oria mahana reo baba na hari ogwe huana ni ngatho muno na koguo kwa ihinda riri ndenda tuthie kuria county-ini ya Nyeri tunyitanire na mwandiki witu Kamau wa Mwangi uria ugi uragithie kana uria waranirie na onjoria mwena ucio tuigwe nao marauga atia Kamau angikorwo ni uranjigwa moroni waku. Thengio muno wa Bui na kwa ihinda riri turi mukawa-ini umwe guku tauni-ini ya Nyeri ukwitagwo wa Yellow Acacia na ni mukawa wa andu aria tungikiuga ni a thogora wa thi kana aria makoragwo magigietha kundu gutarendio irio cia goro muno ria makinya guku tauni-ini na kurumirira riera ria uteti riria rikoretwo kuo bururi-ini kaingi na kaingi ni riria ukoraga biacara ni ciacoka na thi ngukongeraniria no mwe wa aruti a wira mukawa-ini uyu wamberie na maritwo twire witagwo atia ucoke otwire atiriri urumirira riera ria giuteti rikoretwo kukuma o 2022 biacara ikoretwo ehana atia nginyanagia na riu hamaretwo njitagwo Esther na miaka ta iri mithiru biacara ni ikoretwo iri thi muno tondona na guku twendagia nja andu acio matire na mbeca ukona wira withi ukona uko wabici-ini tutwaraga ukona andu marakua irio
makarehe kuhiuhirio wira withi kuringana na situation ĩrĩa ĩkuo. Na thĩinĩ wa mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩa ĩkoretwo ĩhĩtũkĩte rĩ, bũrũri-inĩ ũrakoretwo ũtiritĩtwo na ũteti mũingĩ mũno. Nĩ kaingĩ rĩrĩa muga rĩrĩa ũteti waingĩha bũrũri-inĩ, mbeca nĩ ciaga kuma kũrĩa Nairobi goka gũkũ macinani. Hihi nĩ mũiguĩte ũrugarĩ ũcio? Ithuĩ tũtingiuga nĩ tũiguĩte, tondũ ona mũcara ũrĩa tũrarĩhwo ũkona bado ndũrakũigana, ona rĩu mũthũngũ ũkaigua nĩ auga nĩ akũnyihia andũ tondũ gũtirĩ na capital, wĩra wĩthĩ. Na hihi no ũtwĩre kuma mbere ya gĩthurano rĩ, kana mbere ya maũndũ maya mothe moteti mokĩte rĩ, hihi mwendagĩria andũ maigana atĩa thĩinĩ wa mũthenya, na kwa ihinda rĩrĩ andũ acio manyihĩte nginyagia gĩkĩro kĩigana atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Tene nĩ tũrona nginya cĩrũ ĩrĩ igũrũ, no gwa thaa ici nĩ tũrona nginya mũthũngũ agĩtũrĩha nĩ aracitirago mũno, gũtirĩ mbeca. Na ta rĩu mũthia nĩ rĩtana rĩrĩkũ hihi ũngĩikĩria ateti kana thirikari nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ biacara iria mũrakĩruta gũkũ matũra-inĩ itirahutio na njĩra nene nĩ ũteti ũrĩa ũrahũrwo bũrũri-inĩ? Ingĩtua kũmarĩria ingĩmera mathondeke bũrũri, tondũ ona ithuĩ raia nĩ ithuĩ tũraumia, tondũ ona warĩho mũcara ũcio ũkageria kũiganania ũkarema, matũthondekere bũrũri na ithuĩ maica mahũthĩ. Nĩguo. Thank you mũno Esther. Na mwĩroreri wa Inoro TV, ũcio nĩ ũmwe wa aruti a wĩra mũkawa-inĩ ũrĩa ũragweta ũrĩa biacara ĩkoretwo ĩritũhĩte kuma gũgũrũmĩra ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndereti mwena wa studio twauma bureki. Twacokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ, no mbere ya tũthiĩte na ndereti tũtombe tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tũnyitane na mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ĩno Charles Ikuga wa Kariuki akĩaranĩria na onjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ, nao matũmenyithie uge wao igũrũ rĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria rĩa rĩkoretwo rĩikĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkuga agĩkorwo nĩ ratũigua moro nĩ waku. Nĩguo bũrũri ũkoretwo na maũndũ maingĩ maregariũra marĩa matũmĩte rĩera rĩa biacara gũkorwo rĩgĩthũka, na ũgakora biacara nyingĩ kwa ihinda rĩrĩ itirahota kwĩrũgamia wega, na nĩ mongĩũrũra taũni-inĩ nyingĩ biacara nyingĩ nĩ ihingĩtwo, na arĩa matahingĩte no gũteta marateta. Nĩ kũrĩ na rũhonge rũrĩa rũkorwo rũkĩrũmbũyania na ahũri biacara gũkũ bũrũri-inĩ, na ona gwakorwo rũhete kana rũtheremetie honge ciaruo nginyagia kaunti-inĩ. Gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ tũrĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa Chambers of Commerce etagwo Richard Ndung'u. Hihi no twĩre atĩrĩrĩ, rĩera rĩa biacara rĩkoretwo rĩhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ? Njĩtagwo Richard Ndung'u, na nĩ niĩ chairman wa Kenya National Chamber of Commerce Kiambu County, na njuge ũndũ wa mbere bũrũri-inĩ ũyũ, mathĩna marĩa tũrĩ ithuĩ ahũri a biacara tũragerera nĩ maingĩ mũno, tondũ wa mbere gũtirĩ na mbeca irathiũrũrũka thĩinĩ wa economy. Mbeca igĩthiũrũrũka thĩinĩ wa economy nĩguo biacara ikũraga, na ĩkorwo county government na national government gũtirĩ mbeca irarelease, ũguo nĩ kuga gũtirĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere, tondũ mbeca iria tũrakorwo tũkĩ-expect nĩ nyinyi mũno. Wa kerĩ, magoti namo nĩ maingĩhĩte mũno, ona matiramenyeka mahana atĩa. Wathiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa mũnyinyi biũ nake nĩ ararĩra nĩ magoti, wathiĩ kwĩ importers nĩ mararĩra nĩ magoti, wathiĩ kwĩ exporters nĩ mararĩra nĩ magoti. That ũkona thirikari ndĩrĩ roka na mĩtaratara mĩagĩrĩru thĩinĩ wa ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũra biacara, na rĩrĩa mũhũri wa biacara achanganyikĩrwo ũkona mathĩna nĩ maritũha mũno, ũkarigwo nĩ atĩa. Wa gatatũ, ũkona nacio bengi njoherera ciacio kana bank interest rate nacio nĩ cingĩhĩte mũno, tondũ ta rĩu hau mbere ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru ũguo interest ya bengi ĩrarĩ kĩndũ 13%, rĩu nĩ ĩkinyĩte more than 23-25%. Rĩu ũkona handũ ha interest ĩthiĩ na thĩ gũcuka nĩ kwambata ĩrambata, ũkona nĩ yahatĩrĩria ahũri a biacara na njĩra nene mũno.
ukona riu uria andu matigitwo magika ni kuma maroima makenda guthie mabũrũri mangĩ ma nanja nigetha mathie mone uria kurathie to tari ithuĩ Chamber of Commerce twina makiria ya kambuni 50 iraicĩtwo nĩ thirikari no kona ciothe no gũka andũ maroka thĩinĩ wa kambuni ici makĩũria ũrĩa mekuma mathie America mathie Canada mathie Europe nigetha mathie makagerie kana no mone ũndũ mangĩka na rĩu no ngũria atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo hĩndĩ gũgũka kwagĩre na ahũri biacara kana biacara ici cicokere na ciũkĩre njuge mwĩhoko thaa ici ũrĩa gwathire political class nĩ yarũgamire na ĩgakorwo igũrũ gũkĩra ithuĩ tũhũraga kana economic class ũkona haha niho hena ũgwati mũnene mũno ati politics tigũthira igũthira to nĩ hĩndĩ igũthie na mbere tondu wa mbere umenye rĩu siasa iria igũthie na mbere nĩ cia 2027 na rĩrĩa irathiĩ na mbere propaganda nĩ kũingĩha na ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara tũgũtigwo handũ tutangĩhota gũkorwo tũgĩka ũndũ no nĩ njũĩ ithuĩ tũkũgĩa na mĩtaratara mĩega ĩrĩa tũkũhota kũnyitana na nĩgetha tuone ũrĩa tũgũteithia ahũri aitũ a biacara. Nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na kũruta woni waku wĩgiĩ rĩera rĩa biacara ũrĩa rĩrathiĩ na mbere rĩkĩgariũraga gũkũ bũrũri-inĩ na tũgeciria atĩ thirikari nĩ gũkinyũkia makinya merĩ matatũ gũtigĩrĩra arĩa mena biacara nyinyi mena biacara nene nĩ macokereria na muno ũboco wao wa o mũthenya. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho cia mwanya, asante sana mũndũ wĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Regina Keng'ori, we nĩwe mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa UGE waku. Kwĩna mwĩhoko harĩ ũhoro wĩgiĩ biacara. Mũndũ wothe akĩingĩra thĩinĩ wa biacara itanya rĩkorwo rĩrĩ gũthondeka baita. Kũrĩ na rĩera rĩrĩ nĩkĩ mwonjoria kana mũndũ ũreciria kũingĩra thĩinĩ wa biacara angĩka nĩgetha athondeke baita ona kwĩna rĩera rĩrĩ? Nĩguo. Thengiũ mũcoki. First ngwamba kwarĩria ũrĩa wĩkuo thĩinĩ ũrĩa ũraremwo nĩ kũthiũrũrũkania na wĩra akona gatekũhinga. Thĩna ũrĩa mũnene wĩkuo nĩ buying power atĩ andũ arĩa tũrenderia matina mbeca cia gũtũgũrĩra na mena thĩna wa gũtũgũrĩra tondũ rĩngĩ mũcara nĩ mũnini na indo ci very expensive. Koguo aya harĩa nyũmba aragayania indo kũgayania thaa icio na mũndũ aingĩra supermarket aingĩra na ka list ti rĩrĩa twathiũrũrũkaga ũguo ũkoya kĩrĩa ũrona na maitho asa impulse buying nĩ twaninire no tũrorire tũthiĩ tarĩ woko tũrathiĩ but tũthiaga na ka budget ũgeka ithabu ona mũtu ũngĩrora my friend harĩa arendia mũtu thaa ici nginya mĩtu tũtoĩ marĩtwa nĩ tũragũra tondũ we ũrarora bei rĩu andũ thaa ici mararora bei ya kĩrĩa mũndũ arenda kũgũra koguo buying power is the problem. Rĩu mũndũ ũyũ ũrendia biacara yake egwĩka atĩa nĩgetha ahote ku attract mũndũ ũrĩa na ahote gũ survive? Wa mbere no mũhaka ecirie ũhoro wa maroni thaa ici me very expensive koguo biacara yothe thaa ici ĩrahinga angĩkorwo rũni rwao nĩ rũnene na nĩ aremwo nĩ gũ-collect mbia cia kũrĩha. Wa kerĩ ahote kũmenya ũrĩa kwendia na cut costs. Warora thĩinĩ wa wĩra waku rĩ ũkaiga gĩkĩ no njeherie gĩkĩ kĩngĩ no njeherie andũ aya erĩ no ndĩmamanji matuĩke mũndũ ũmwe nyambie nyihanyihie cost. Koguo cost na modeling ya kwendia in cash. My friend arendia kĩrabu kũu gũtikombagwo ndĩamenya kana gwake nĩ gũkombagwo biacara iria itakombagwo biacara iria itakombagwo thaa ici nĩ ũrahota gũ survive. Koguo angĩkorwo nĩ ũkombithagia thikũ 7 14 30 rĩu we wĩ handũ horu no mũhaka reduce ta customer kuo mwere rĩu twĩna strategy njerũ ngagwenderia gabaida kanini nawe ũndĩhe na ihenya. Koguo ka reduce thikũ 7 cigoka 3 igoka mũthenya ũcio nĩgetha mbeca ici tũtũ tũnini ũrona ũtuonage na ihenya nĩgetha ũgatũthiũrũrũkia na ihenya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũrora internal controls thĩinĩ wa wĩra waku. Rĩu ta biacara ya njohi mathĩna maingĩ mũno stocks rĩngĩ ũgakora nĩ iraiywo rĩngĩ mũndũ manufacturer ndarahota kũmanage mbembe ndaramenya kana he mbembe cingĩrire ingĩ cieima ingĩ cieirwo hau gatagatĩ. Internal control structures ũhũthĩre systems atĩ system ciaku nĩ irahota gũkũrorera wĩra wega nĩgetha wĩra ũcio kau kanyamũ kanini ũrona rĩ ũkahota gũka maintain. Maũndũ marĩa mangĩ tũngĩarĩrĩria nĩ ũhoro wa magoti na magoti no ũmamenyire understanding most of the time rĩ
tumeka mistake tondu tutihotaga ku understand uhoro wa magoti na uhoro wa compliance. Koguo understanding na kugia na andu within the organization marahota kuelewa. Na angikwa mati understand ri ku outsource service hiyo ataramu wa magoti na to magoti tu ona ataramu a guguonia biashara thaici ataramu a kwendia sales people na by the mundu renda kwambia wira ni ambie sales people atioka kirabu giake ni kumwira atiriri wendagia milioni 1 mweri gukurutira wira wendie milioni ici handu hothe ungi no kundo umere ni guko improve sales ciaku ona ndungiingatwo wira tondu andu marenda biashara ya sales marenda mbeca ciao cingaingihe. Koguo maundu no maingi tungika no njuge maundu mau wa mwisho no njuge uhoro wa employees thaici tuga uhoro wa capital, human capital ugakora andu the motivation ikurehe employees ukamera vision yaku ya wira uyu ni uriku kumarehe hakuhi thaici tuna employees matari motivated okaga kuiria thiku actually ona aroraga pay slip re tukoragia nake akanjira pay slip thaici ni 50-50 net na gross haria thiri 50% SHA, NHIF, NSSF, housing levy NIT, yani indo iria na mundu ucio kamushara gakari kari ona roni na maundu mangi maingi. Koguo onoka akiruta wira wake no aramenya mwisho wa mweri ri ngaheo 10,000. Koguo hakiri ciake itiri hau motivation yake kuma kwa gikoroti kanyamo karakiongererwo hari riu no muhaka riu wewe ta mwandikani ukorwo na motivation cingi ungimahe ni ukumahe irio ugakimakita ati matigukorwo maria hutu ni ukumarehe hamwe ni ukumonia vision iria winayo nene ni ukumera wira uyu turathondeka wanena nene hari ngukuhe mushara muna no yungi na tutiga inegene tondu andikani twahanie ndiameka ni pressure cia maroni na cia go survive riu tukihana nginya andu aria turarutithania nao wira ri tutirarutithania na rĩera rĩega. Koguo nginya mundu rajia biashara ri athikiririe ta riu nderetire twina muthenya wa mothe agetigira kwanjia biashara mwihoko wa mundu tocio ukuma ku mwihoko wikuo by the way kenge kuria biashara iria registeragwo Kenya nginya tha icio ngiuria kuria kwa e-citizen registrations are happening every single day na ni tondu ndutagira andu wira wa mathafuri ni ndoraga ni ndi mundu ria ndoraga ma financial mafengi ngarora mbeca ria ingi by the way kuria ndora marathondeka faida na kwi andu marathondeka kambuni nene na kwi andu mara scale biashara ciao. Koguo it's not all lost. Koguo mundu renda kuhingura wira ni njuga wa mbere kindu kiria urenda kwendia ri ni wambite ugeka market research ukona need problem in the market tondu ndukahingure hardware tondu my friend nake ni ahingura. Koguo no muhaka ukorwo wi strategic wina mbeca cia kuigana no tige gwiciria ati wona ndahingura umuthi rucio tuthondeke faida muthenya ucio ngi aca. Koguo ni ugukorwo ubangite wira wega kahora. Undu ungi aria na mutaramu especially riria urenda gukorwo na capital nena kwe mawira maingi ungiambia nginya ma consultancy ati ndura have urehe mbeca no wira urekira mbeca no ukorwo na mutaramu akwerethere ha no wikio haha ngi no wikio nigetha uhote gukura kuria wira no mawira ne marahingurwo na tha ici kwe mawira marathondeka faida na mostly nyonete atiriri nginya customer kwaria mahota guthondeka faida maundu meri hotete kumwa ndutete na wira andu a biashara miaka 10 andu aria tha ici mara skill makajia regina mwaka uyu ngindenda gukinya 1 billion turnover na toka wako na strategy neka waki even now botige gweta figure uri 1 billion 1 billion turnover ogo thini wa bururi wa Kenya wa bururi wa Kenya mundu eka manufacturing production wholesaling kwa andu mareka uguo na matirenda kuma mena strategic plan ndarenda kumenya Ruto na Gachagua kana ni magakorwo hamwe kana matirakorwo hamwe we akwirite mwaka wa 2024 turathie 1 billion na ndarenda kumenya. Koguo andu acio first of all nyonete makona maundu meri they are hands on mundu ucio hakiri ciake cie wira-ini 100%. Agikorwo ena kambuni yake kambuni yo ni mahota kurora maundu maria mabangite on a daily basis ni arehe managers yake hamwe kamera vision ni iria na gutire guthie left kana right akoria feedback market iraiga ate iraiga tunyihie haha tuongerere giki akoria akaigwa o marorete vision yao. Koguo they are very focused na strategy iria maigireire metha iguru wakeri they are very positive optimism itahana kuhana koguo wera kwira ona ndora yage no turaruta wira ona gwathi ate no they are extremely optimistic
tondu otherwise waga gwiciria maundu ta mau ati moimira hwaini mwaragia uria thirikari guthukire na maundu mau aingiria maundu mau hakiri-ini ndungihota kuruta wira ringi koguo mundu ucio ni arengad agakorwo hakiri ciake ni ireciria ati biashara yake ni gukura na gutiri undu ungi. Asante sana. Mundu gwitwo Irungu abo twire kana we ni ukobanagira thini wa biashara ino. Reke nyongerere uguo my friend rauga. One, biashara ti ciothe iragwa na ti ciothe irathondeka hathara. No biashara ukianjia biashara njeru thaici from scratch kwi maundu meri utagire gukorwo wikira hakiri-ini at all given time. One, ndukoye loan uhingure biashara njeru thaici. Ona kava waje na saving ira onacio nini then ukure na biashara ni tondu woya loan uguthii ukore other marketers kwina andu established taci arauga biashara ina miaka 10 ni ehotire kwirugamia itena demands nyingi cia setting up ona riu no thii ukore our friend mukira uria ni hindi ana githii ni hindi kirakura then kwina mundu ena githii ena miaka 20 wira-ini wa guthia koguo na nginya meri ciake aroka na mbembe koguo uria gethera mbembe arimi-ini uria ena meri yake yukite so nduga compete. Number 2, do not compete na biashara yo next ugi ati dunia ni nguhingura studio ni tondu Inoro riku na ukahingura TV njeru compete na Inoro ugapochi arutia wira ugeka you know. So at the end of the day no ukugwa ni tondu reality versus paper ni maundu meri tofauti muno biashara-ini. We waingira biashara-ini ingira biashara ni tondu nurenda gwika atia na gukorwo biashara-ini yo as a person mona no wathi ugona ati mucokia na ena kenyuthi ni kararuta wira wega na wogeciria atiriri aratothea mucokie ndingimaiya gwikora haia 500 nani anga ni ngurihia 300 moke you will fail. At the end of the day no ukugwa aje biashara tena roni niguo wone ora egukura kahora. Number 2, no nginya witikire biashara yo umirere ta mwana. Niye kuma ndahingurire MG Wines ndanindire mwaka itari nderiha. This is our third year na niturahingurire a new club ona gitire kirathira no kirako kina goro cost ya gwaka reke ngwire mucoki it is unimaginable, very expensive setting up a new business. No riu oguo rero you must be optimistic ati rucio no kwage no kwagire kindu kingi ni ria biashara iragwa ungihota kumitigate yaku ona yage guthukumira no itekagwe reke itigathukume no itekagwe iria ingi ciagwa ugutigwo wiki thoko-ini watigwo wiki thoko-ini the small clientele customer aria nini matigo ni tondu at the end of the day no rira kanyama no rikunda taska ciaku igire ona kana whiskey yaku imwe no rirugama na family ono kindu kahikicagi no irienda chips no irienda sausage koguo imwe yatigwo irendia chips uyu umwe ariguraga hau harendio chips tuge horo wa gukova guti biashara eta kovago ona ni thaici gwakwa ungiokaga kwa muthi uria no nyue uma na 2,000 biru yoke kirinya ndigo gwikira no sita kwambia ati acha gari kana utige thimu nengoe ni mucoki wethie rucio ri no ni ukunyandika ibuku-ini no nginya andiko ibuku-ini tondu wa record we discourage but ku situation ira twetaka inevitable ona muthuri arendia thimu no thie na budget ya 20 athia anyonie thimu njega ya 25 ndikimwire hey ithano nega gutumira mwisho wa mweri ndari ho guti biashara eta kovago either direct or indirect ona kambuni engithie mukawa ona tuge ona wakorwo ni mukawa munene conference muthi mweke conference ya wiki nyima na mukari ha mwisho wa mweri no gukova mwakova no niguo mukova uyo wanyue ona ka understanding ni kega as opposed to ingine ya jua kali tuigire uhoro wa how to do business tukiaria uhoro wa kurimari ni tondu erorire itu ingine arimi umuthi uyu wike ithabu ria kuhanda mbegu tuge ta gwituru ta Kirenyaga itwarimia nyanya miciri hoho na indo nyingi horticultures ona mucere ika ithabu ria kuhanda mbegu ya nyanya kuma seedling wikire tiri-ini waku mugunda mbegu ya kurina thuku 30 kana thuku 40 ingigakinya ati ni gutuika mbegu nene
cost of labor ya thukũ icio 30 kana 40 ũgũkorwo ũkĩhũthĩra mbia ciaku aruti a wĩra maĩ ndawa indo icio ciothe ũkĩmaintain mbegũ ĩyo mere as opposed to handũ hothie ona wakorwo nĩ kũbũrũ ta mũrĩmi kana Alex rĩu ndĩraria ũhoro wa young men arĩa meyumĩrĩtie rĩu maka advance na technology cia greenhouse seedling mũndũ ũcio arakwenderia mbegũ ĩyo ciringi 5 ngona no nĩ ng'ima for 1 month mbia iria ũsavĩte we arakũria ciringi 2 per seedling to germinate na kũrerere for 30 days no ngeka ithabu mbia iria ũkũhũthĩrĩte na kũrĩma kiundu ĩrĩa ya kienyeji ya tene ũkorwo ũhũthĩrĩte kilo ciringi 6 7 10 he mbegũ ĩno ĩmwe koguo rĩrĩa ũgathiĩ into the market ũgĩthiĩ kwendia wathi wakora nyanya ĩna raithi you are making more loss as opposed to Regina athira gwĩkĩ kwi advanced technology no nginya tu embrace technology ona ũrĩmi-inĩ nona na wakorwo nĩ ngũkũĩ handũ hagũre njui what can you do ĩgĩkorwo nĩ irio ciaku you manufacture your own food so at least you are able to cut on cost where possible ya kũrĩma. Asante. Nituko tugicokereria na uhoro wĩgiĩ mũtukanio wa biacara itiganĩte nĩgetha mũndũ ahote kwĩrũgamia. No kwa ihinda rĩrĩ ngwambe nyambe gucokia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui. Nĩ ngatho Mũchoki nĩ tondũ wa ũrĩa mwagĩkorwo mũgĩtũtereba wega mwena ũcio na ngĩambĩrĩria nawe mũndũ gwĩtwo Mwangi nĩ waigua mwena ũrĩa magĩtarĩria maũndũ matiganĩte ma ũrĩa hihi mũndũ angĩgĩkorwo akĩambĩrĩria biacara na nĩ ũkorirwo ũgĩtwĩra atĩ we mĩaka-inĩ yaku yothe ndũrĩ wandĩkwo nĩ mũndũ ũkoretwo biacara-inĩ ukoretwo ukiruta biacara na no nyende ũtũtarĩrie hihi thaa ici niĩ ndĩ ta Wambui ingĩenda kwambĩrĩria biacara rĩ thengia wa moritũ marĩa tũraigua ahũri biacara makĩaria ũhoro wamo nĩ mahĩtia marĩkũ ingĩka rĩrĩa ndĩrambĩrĩria biacara? Thengiũ Wambui otoguo my brother kono atũtarĩria agĩtwĩra ũhoro wa kwambia biathara-inĩ mahinda-inĩ ta maya nĩ atĩ ti mahinda mahũthũ otoguo tũrathiĩ tũkĩaragia haha kana tũkiugaga nĩ tondũ nginya ona kũrĩa reporters nĩ ũraigua makĩgweta I mean handũ hothe nĩ ũraigua makĩgweta ũrĩa gũthũkire no ira wama nĩ atĩ kwagĩraga gwĩthũkaga gũthũkaga ũkĩagĩraga macio nĩ maũndũ marĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre Wambui na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ mathiaga matwaranĩte gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo atĩ hĩndĩ ciothe maũndũ maikarĩte kũringana na ũrĩa ũbangĩte kana ũrĩa ũrenda he hĩndĩ ũgũthiĩ ũgathiĩ ũgakora nĩ wainama no ndũnagwa nĩ weka atĩa nĩ wokĩra ũguo noguo naguo ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩkĩhana nĩ atĩ ndũngĩkorwo ũgĩka mahĩtia ũndũ ũrĩa niĩ kana ũmenyo ũrĩa ndĩnaguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ tu ihinda-inĩ rĩrĩa rĩragwo ti rĩa kwĩgũmĩra kwĩgũmĩra nĩ kuga atĩ Wambui kwĩgũmĩra nĩ kuga atĩrĩ ĩka ũndũ ũrĩa ũkũhota ũrĩa ũtakũhota tiga ũguo nakorwo Wambui ndagĩka-inĩ ĩno wĩna rĩciria rĩa gũthiĩ wiki ĩno ĩngĩ Jumatatũ kwambĩrĩria gwĩta mũtungatĩri agĩkũhoere kana agĩkĩhoere biathara no wega kwambia na Ngai nĩ atĩ ũtũũria mwaria aria harĩa mbere my brother nĩ atĩ ndũgeke ũndũ ũrĩ kinya handũ atĩ nĩ gũcindana mũracindana mũndũ geria ũkora gradually na hau ndĩ hau Wambui ngũcokia mĩaka thutha hanini hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga ndĩ Thika Road nĩ ndaririkana ihinda kana regime ya mũthuri ũgwĩtwo wa former president na arohurũka ũhoro Mwai wa Kĩbakĩ andũ aingĩ ona aya twĩnao haha studio nĩ ira nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na rĩera rĩarĩ ithaka mũno Wambui wathiaga ũkambia kaũndũ na gagathiĩ gapikĩte kana gathiĩte kanyitĩte njĩra no rĩu naguo bũrũri what I have come to realize kana ũrĩa njũkĩte kũmenya nĩ atĩ bũrũri Wambui witũ wakagwo ũkĩmomokaga ũgakwo
ugikaga atia no toria ona personally we maundu maku gutiri hindi mathiaga maka balance na mwari umwe hindi mwe turaririe aranjirire muthuri murata wakwa aranjirire ungithii ukinye handu no waiganira biu riu riu nawe uhariririe thabarire ya muthia ndira kugweta atia digita guka haha njage kumiriria muthikiriria witu kana mundu uri uraigua kana urathikiriria gipindi giki kia uge waku ndimwire ati uria abangite ni akwambia biathara ndimwire ati ndakambie ni abi no abi na makinya manini akure o kahora tondu rire wa mbui tutigutura haha turi haria mbere-ini ni njugire guku ni gwitu tiri hindi turi thama guku acha na riri hindi ria wakinya muthia ri ni kwamba wambaga kwambata riri mutaramu no through experience kana umenya uria ndinaguo ni ati hindi ria uthiite ugakinya muthia na ti yarikia muthie kwiraga ukimihora ikwiraga riu haha thread ni ciakate ni ciathira ni kuhinguka ikagate ihingukaga riu uguo naguo no guo mwambiriria wa biathara uyu urenda kwambiriria ingimuumiriria kumwira akorwo mundu focus urute wira ukagerekania na mundu uikie uri ukuhota ni tondu ona riu ndeka-ini ino ni gwitikania na ni wa mbui tondu mukiri na reporters andu ni kuri andu matarahota nginya commit maundu mao muthenya uguo opportunity ri ho tondu tingiuga na ndikwenda kumiriria tuthikiriria ati ndimwire ni guthuku nima rĩera ti rĩega no tutige gukinya handu ha kugweta ni guthukire because otamwaria madam Kiongo akugwetete tuagia na that mentality ya hindi ciothe kugweta ni guthukire niguo gugwikatea guguthuka makiria aha ni ngatho muno mwiroreri wa Inoro TV na thutha wa ciugo icio cia bata muno kuma kuri mwonjoria witu Peter Mwangi tukwamba twikirie oro hanini turihe biru ciganona no ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ndagika itari kuraya ndugathi kuraya. Riu ni twacokereria o ringi arikireka ria muthia ria tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi na ngioka kuri we kungu no nyende utire gukorwo ati wi muthondeki wa thimu hihi ni maundu mariku urona thirikari tebatie gutacukia gutigirira ati ni yahonokia muhuri biashara kumana na gukorwo ati matikoretwo makiona biashara ciao cire na uguni. Kenia ndeta muthondeki wa thimu ha ni nguhutia muno kia tungiria thirikari taru andu matũrehagira muno spares kuma na nja uraigua onao marakaya tu o magoti hatwaria muno horo wa magoti tondu marakaya muno horo wamo wathikoria kindu taru kwa tugiraga spares ya thimu ugakora ni woria kindu gutire woria riko igua gutire ukaningi gutire no woria mundu macio mothe mararira tu makwira tera ni ciguka no wenjera horo cio thiini biu kwa kia tuma maremo ni kureha indo icio uraigua magikaya horo wa tax naguo no ona ndo wegie thimu bado ono rutungia nginya thirikari bado ona taru guo ma separate indo icio ma separate thimu ma separate charger do icio ciothe ukora customer arakuria aragura thimu how comes atire charger atire earphone no yakwethera customer gitumie akona ndura mu satisfy akwagirire to customer o yakigura kiria aragura kindu giothe gibatuka gi package yothe rona turia thirikari muno na hau irore tondu andu matigete kureha igoti ni macireha ci hamwe mekire igoti ri hamwe no ona customer kiria aragura akamenya gwetha ni arihaniria hamwe aha uhoro wigi thirikari cia county gukorwo ati ni murihaga magoti hi ni murona ta makoretwo ona makimarumbuya na njire ri agirire na ngikorwo na hari maundu mabatie gucenjia gutigirira ati inyuĩ ta ahũri biashara mutinaigua ta murahinyiririo nio. Okay, horo wigi thirikari cia county hau na nitugua rimwe turi ahinyiririku muno totari mukoraga license ni murihite wega piu
ona wakora kindu ta 90% ya ahũri a biashara kũrĩa arutĩra wĩra nĩ marĩhĩte igoti biũ. No wakora he maũndũ mangĩ ona thirikari ya kaunti ndiramũhingĩria na warora biũ igoti nĩ rĩhe wega biũ ya kwagĩrĩire. Hau no tũrio na thirikari ya kaunti ona hau mũno etore wega mũno tondũ igoti nĩ mararĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Ta kwarutagĩra biashara mwena wa Kiambu ku igoti nĩ marĩhĩte wega biũ na license andũ marĩhĩte wega biũ. No korwo no bara complain to he maũndũ mamwe thirikari bado itarahingĩria andũ biũ. Aha, nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Mwangi nĩ gũtiriha tũratiriha tarabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ na hihi no nyende ũtwĩre harĩ ũndũ thirikari ĩngĩka nĩguo kũhonokia na kwagĩrithia rĩera rĩa biashara bũrũri-inĩ. Thengio mũno wa Mboi. Thirikari no ĩhote harĩa kĩambĩrĩria-inĩ tugire kũngĩgĩa na rĩera ithaka wa Mboi ũteti unyihe ũruti wa wĩra ũkĩre nĩ gũkwagĩra na huti hanini tondũ nĩ gũtira tũratiriha wa Mboi. County government ũguo oria mwenzangu bwana Kongo haha na nĩngwenda kuoya kanya gaka gũcokeria ngatho mũndũ ta gavana wa gwitũ kũrĩa kũndũ gwitũ Murang'a. Nĩ wĩronire last year nĩ arahotire kũmanage correct igoti rĩa 1 billion and plus na ũndũ ũtarĩ wahanĩka na nĩtũrerĩgĩrĩrwo na rĩu otoguo akoretwo atĩtĩrithĩirie mũno maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũndũ wa Mboi kwamba kwaria ũhoro wa magwĩ kaunti imwe mawĩra mararutĩka mũno na kuo kũrĩa kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno wa ũteti maũndũ no kũnyiha maranyiha. Gakĩenda kũgera na njĩra ĩrĩkũ tondũ tũtirĩ na mahinda maingĩ. County government nĩgiĩ tondũ ĩna data ya kĩndũ gĩgwĩtwo ahũri a biathara arĩa established. Yambe ĩtako kana yambe inyite ahũri a biathara acio magĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo kũnyitana, magĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo partnership, magĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo partnership harĩ gĩcunjĩ kĩrĩa mũndũ gwĩtwo gavana na county government agũka arehe thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ kana biathara-inĩ ĩno nĩgetha nake magĩe na ũhoro ũcio wa kwaranĩria na mwene kĩganda wĩra ũrĩa andũ arĩa magũka maheo mawĩra na mbeca icio cũkĩririkane harĩa wa Mboi revenue ĩrĩa ĩkũrogotwo kũrĩa kĩganda kĩu kĩrĩ egũthiũrwo kaunti-inĩ rĩkũ. Ũguo nĩ kuga ndĩrenda kũgweta atĩrĩrĩ hena mweke maũndũ matirĩ marakinya ũrĩa andũ maraikara na nĩndĩrenda gũcokera haha mũno maũndũ matirĩ marakinya harĩa andũ tũranĩrĩra mũno kwanĩrĩra still harĩ na space ũngĩthiĩ wa Mboi ndĩkĩra kũu ũngĩthiĩ tarĩu handũ njĩrĩgĩte gũcera no ti gũkũ ndathire ngĩkora one of mũbiathara tani mũndũ ũnyitĩtwo nĩ thirikari akanyitwo ageka kĩndũ gĩgwĩtwo partnership. Thirikari harĩ kĩrĩa yoyaga he revenue ĩrĩa yoyaga mwene ũyũ harĩ iria aroya akĩhota kũrĩha marũni na whatever aruti a wĩra nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩrĩa thirikari ĩhotete gwĩka atĩa na maũndũ macio tũngĩthiĩ tũ-implementĩte kana mathiĩte na mbere makĩoyagwo kana magĩthiaga na mbere no tũhote gũkĩria economy ritũ rĩa bũrũri na kũgĩa na ihinda rĩega. Ngĩkĩoya kanya gaka wa Mboi njĩtĩkĩria ngĩkĩbicĩre tũririkane bũrũri witũ wa Kenya nĩ kũrĩ na ciana ireka KCSE na nĩ tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna inegene rĩingĩ mũno makĩria ona matuĩkĩte affected magĩe na njoe kanya gaka ndĩmendithĩrie kĩgeranio kĩega na mũno makĩria nĩo twĩhokete ũgĩ ũrĩa kĩgeranio kĩu mareka ũgĩ ũcio nĩguo tũrenda moke nĩgetha mahote gũkinyithia na mbere na bũrũri. Aha, nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Ũcio nĩ Peter Mwangi. William, no nyende ũtwĩre ciugo ciaku cia mũthia na njĩra nguhĩ mũno. Nĩ ciugo cia mũthia tũgĩtiriha niĩ no kwĩhoya gwĩ thirikari ĩmenye ũrĩa ĩgũtwara twĩta andũ onjoria a biacara menya megũtũrora kĩndũ kĩgiĩ o magoti mau tondũ maratũhinyĩrĩria mũno na ona ningĩ rĩkĩrĩria no kwenda kũwicia andũ acio a form 4 good luck na ngeithie
andå othe tutaga nao wä ra biacara mwena wa Kiambu ya gå thondeki wa thimå. Nä ngatho må no å cio nake nä William Kũng'ũ arä a megå tå teithagä rä ria marä na Peter Mwangi gå teithä rä ria gå twarithia na mbere ndereti ä no ä giä kå rora rä era rä a wonjoria gå kå bå rå ri-inä no ta å rä a wakä igua ona thengia wa gå korwo atä kå rä na moritå marä a marä kuo må no biacara-inä kå rä ona mwä hoko må coki mwaro nä waku. Thank you muno Wambui na ithu mukiro uyu ngwa studio tuli twathie kurekereria twina ageni aria twina mukiro uyu twathie nae maundu gwitwo irungu ni ututariirie uri ho gukire biacara ingiri ta njira gutigirira mwena umwe ngikihita na mwena uyu ungi maundu ni mekwagira uhoro ucio tabanagia na njira etari ate ni wega muno Mr. Mushoki tuge biathara ku diversify biacara ni wega no gwiciria umuthe tukuhutiriria what we call the basics one no nginya uruthie customer iria ura target kwa andu twetaga the customer ama mabere the primary customer ucio ni customer uria uwi ni mucoki ni customer yakwa no nginya umu attach na need ya mucoki iria utari Ekoro mucoki anyuaga soda no wende kuria kugo no wike ate no diversify na mukawa niguo ahote kuria egikoro customer yaku ni endaga thimu una customer ya thimu ni gathuka kana no wende cover kana no wende kindu kingi so customer number 2 ni uruthie the secondary customer. Secondary customer ni customer uria okaga agaikaranga agacoka thie agacoka ndungi device ndungi korwo ukihingura biacara ingi ni undu wa customer tocio tondu no ikugwa ona gikorwo kire rita rimwe akiuga atiriri hi ndi muhutu ona ugeciria atiriri ndingihingura mukawa no ekunina mweri agigoka ringi auga ni arenda ki ni arenda seafood ona korwo na mukawa wendagia mboco na ndengu ilo cia kawaida ira ya trade customer wakwa muthenya ni arenda then Madam Regina igire uge nie ndiaga kiunguyu ndu wecirie no njige kiungu no njige kiunguyu nona so outright no kugwa then hara twitaga other customers customers others ni uria okaga ni tondu ni kuhitukaga na most probably akahituka ringio next year ucio no ngiaga kindu kiria gwetagia ndwina hathara so once you diversify uruthie need ire urenda commit na biashara ya ku diversify ndukauya ati riu ndireciria no hingure boutique ni tondu dena spa dena kioski koguo no hingure mukawa no ndukahingure tu othimi uhingure aboro uthie need ire ura meet if you are not meeting a need uruthie interest ya ado area yo ado ingi mahinguraga biashara ya kere na emotions ne ndirathukumire ndina ngiri 50 ndina ngiri 10 ndina ngiri 5 ne ndirarimire nyanya irahebia koguo ingeciria no ne memeciri no ne megwashi no ne medoma emotions no ndwiciretie atiriri ndoma ici ingendia ku kana kwina market ya ndoma kwina market ya so no nginya uruthie interest ya customer ile urenda commit finally no uruthie opportunity biashara nyingi cia diversity itegakorwo ni ati urategemea muno ire korwo risk taking you know when you look at an opportunity no onaga hoka kunjura ndagika ona yakwenda na miavuri henya that is an opportunity koguo ndungigura carton 10 cia miavuri ni tondu ni kwaura utachoma no so opportunity ya success card ni ya thuko cigana opportunity ya Valentines opportunity ya Christmas ni ugure nguo ucite vara minimum cost wenderia andu cia thigo kirie gutigara uhiane no kagura inge December njoku so no nginya umenye urada the kind of business you want to diversify in no biashara nyingi iria itheremaga ciigire kana ithatu ni iria ikoragwo intermarried the primary customers diversification mundu cio ara import thimu at the same time ni ara import spare parts at the same time ni ara import accessories nona kogo mundu cio indo ciothe ira rotate around one business ona growth taro media ya jiria Citizen nona
igithie Inoro Ramogi no era na within primary media our viewers and our listeners no kona Inoro 5-star hotel ati hoshoki ni ati kama manager mwana ore oge it will fail. Asante sana bwana Irongo turekereria mundu gitore Regina King'ori uhoro yi kuhurana njeki kwa biashara no anjĩrĩrie biashara yetogwo bwana Irongo arageria gutariria imworekaga nyitirira giki ino engi na gikiro kihana ate okay itigagikue ciere nemwe ndikoraga eri engi tukirikia wa mbere Irongo ni aririria wega muno no I have a different opinion. Okay. Thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa ndutanĩtie na andũ a wĩra na andũ a biashara diversification nĩ ĩkoragwo very challenging. Mũndũ ũyũ no mũhaka afange wĩra ũcio very well, otherwise biashara icio nĩ igũaga. Na biashara cia Gĩkũyũ cia Mount Kenya nĩ irĩ kaũndũ kau na nĩ tũrĩ kaũndũ gaku ĩno nĩyo ratigia ĩno nĩ yani ogwo raiga emotions okerwo riu December kuma thaa ici nginya December irabu riu nicio ciraria we ukoya mbeca ciaku no reka manufacturing ya mutu ugaitirira ku kuria kogwo diversification no muhaka ituke calculated very well, no we spread thin okorwo mbeca icio uraruta haha kafaida ugaikia haha ugathirurukia haria at the end of the day we busy no gutie kindu kiraingira bengi kogwo na management also management ya biashara ici ura manage atia ekefigoti ĩrĩa ĩngĩ Nairobi CBD na goko kiria ĩrĩa ĩngĩ reka import and then no gukirwara pressure kogwo no mahako na capacity ĩrĩa ĩreka ati nguhe example ya Asians na tumarore wega biũ biashara ĩmwe miaka 50 60 70 changed in generations nikio mahota go survive kogwo actually mundu munini agioka hari ni ajire ndireka farming ya ngũkũ no njeka consultancy de broker wa migunda kwa sagi uguo niguo tugaga na thomithanagia riu ndimwikaragia thi ngamuria ati where is your passion ketwambe tuhonie mwe yabe irugame properly kogwo mundu uri eka diversification no muhako kwa very clear diversification ni iri ruta wira wega ni iri irungwaiga biashara yo reka ri ukongerera kindu kingi in line with what you are doing agikonero yo media tukuhingura Masai station tuhingure egi kindu ta kiu nikio kiruta wira wega piu. Asante. Yes. Thengi muno kamucokere gatho cia mwanya Regina King'ori ni mutaramu witũ ũtonga wa bũrũri na mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ goko nake ni mwonjoria na onjoria arĩa angĩtũkiuma nao mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio ni njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki tũrĩkĩrie hau muthenya wa rũciũ ningĩ kwĩna tabarĩra ĩngĩ ya UGE WAKU muthenya wa kiumia kuma Jumatatu nginya Jumaa tũkoragwo na UGE WAKU kuma thaa 5 nginya thaa 7 gĩana mĩaraho mĩega na wona cihanda thaa 7 nake ikwa wa Bushi no gukorwo akiingira haha niguo akorwo agitumenyithia mohoro ma Inoro miaraho gikwendithiria kiumia kiega ni njitagwo Wambui wa Macharia.